tinda na hinya wa Ngai ndi mwega na ndina thayo wa Mwathani na gikeno kia Ngai witu gigakorwo kiri iguru riakwa na ngakena ni kumenya ni gwitwo njititwo na ngathurwo na ngamurwo nigetha njariririe uthamaki uyu wa Ngai witu. Jesu ni muriithi na muhonokia wa muoyo wakwa na ndatinda na thayo na gikeno haria ndatinda utungata-ini ni ndatinda na thayo na gikeno. Mwathani arogocwo muno. Karibu sana thiini wa mahoya ma hwaini thiini wa kigongona gia Theophilus TV na twi thiini wa utungata-ini uria tuhetwo ni Mwathani nie nawe thiini wa kigongona-ini giki mahoya-ini ma hwaini. Turatungata muthamaki wa athamaki Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uria andu aingi matendaga kuigua ona kana kumuthikiriria, no ni thina wao tondu nowe uritorania na niwe mutorania na niwe gutura atoranitie thiini wa ritwa ria Jesu. Ihinda riria turi ti ihinda ria gwitigira kuga kana kwaria uthamaki-ini uria wi thiini waguo, na aria mari uthamaki-ini wa Jesu Kristo matikae kugia na guoya, matikae kugia na kwinyarara kana na kuimena, ni tondu ni wega kwaria uthamaki uria turi thiini waguo. Thino ndiratwendera maundu mega na ndiratwiciria meciria me thayu, no kiugo kia Ngai witu gutiri hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Mwathani arogocwo muno. Ngai amurathime muno muno ona mwike wega na mutoranirie maundu-ini mothe. Thayu no tugi wa Ngai ukorwo ri hamwe na inyui. Rekei tuhoe nigetha twambiririe utungata witu wa muthenya wa umuthi, tuthie na mbere na kiugo kiria Ngai witu atwihokeire na tuthome. Na ndiramenya ni uraririkana twi thiini wa ibuku ririku, na ndiramenya ni uramenya haria tukinyite, na ni njui Ngai witu ni egututeithia. Mwathani arogocwo. Aria mari mabururi ma nanja na aria mari bururi-ini wa Kenya, o haria uri umiririe tu ni tondu wa Mwathani, ukiriririe tu ni tondu wa Ngai, na Ngai witu ni egututeithia. Rekei tuhoe. Ngai kigongona kia matu-ini, ndakuhoya na ndagukumia hwaini wa muthenya wa umuthi. Ni ndaigua kunyiha muno Mwathani, ngihoya kuhera muno, na Ngai kigongona kia mangikwira uturirikane tu no tutoranirie. Mwathani Ngai kigongona kia matu-ini, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Jesu muthamaki wa thamaki, uroteo no urokumio maundu-ini mothe. Ni thengiu we Ngai utacenjagia, ni thengiu we Ngai utagarurukaga, ni thengiu we Ngai utokagiria giti gio thingu na gio theru. Ni tukwanirira muno tuge na ni tukuga uhoro wa thamaki wa Ngai uria turi thiini waguo, no uhoro wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria twendete no uria turongoragia. Twi moko-ini maku Jesu muthamaki wa thamaki, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Thino no yagukiriire ona riria wari kuo, ukiambwo mutharaba iguru no gitoria gikuo na kwa ngoma. Ritwa riaku rirotugira, ona riu uri uthamaki-ini matireciria ni utoranitie, mareciria ona magaikara metereire toroka ringi. No uroka guthamaka na uroka kuheana igai, na uroka kuheana muoyo wa tene na tene. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thambia meciria maitu ona ngoro citu. Twi moko-ini maku Mwathani, tugikwira ni thengiu. Twi moko-ini maku Ngai witu, tugikwira ni wagiriire. Ritwa riaku rirotugira we Jesu muthamaki wa thamaki, ritwa riaku rirotugira we Jesu uikarire giti gio thingu na gio theru. Ni uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini. Wi mutheru Jesu muthamaki munene wa nene. Ritwa riaku rirotugira muno. Ni thengiu Ngai wa iguru ni tondu wa gutwihokera utungata uyu wa mahoya ma hwaini. Twinie hamwe na athuri aya na atumia aya na iritu na anake ona ciana cia ngenge aya tugomithanĩtie haha mahoya-ini ma hwaini. Turi utungata-ini uyu Mwathani, twi njĩra-ini ciaku, aria turi bururi-ini wa Kenya ona aria mari mabũrũri-ini ma nanja. Twi moko-ini maku ni tondu wa tha ciaku, twi moko-ini maku ni tondu wa unene waku, twi moko-ini maku ni tondu ni uiyuritwo ni utugi, twi moko-ini maku ni tondu ni moi kuharagania ona ni moi gutira wega. Ni ndagutia muno we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndagutia muno we muthamaki wa thamaki. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Wi Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Tukiambiriria tungata wa mahoya ma hwaini,
itikira tu kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ tũkĩingĩra ũrutani-inĩ witũ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ njũĩ wĩ Ngai na nĩ ũgũkorwo ũgĩtũthomithia kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo, we Jesu mũnene wa nene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Jire. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia mũno, nĩ ndakũnenehia mũno Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũrutani nĩ waku, ũheani nĩ waku na gũtugana nĩ gwaku. Ngai ũnene nĩ waku na ũthamaki nĩ waku. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra tu gũtuonia njĩra iria tũbatiĩ nĩ kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, na ũtũhe roho wa ũũgĩ na ũtũhe roho wa ũkuũku, nĩgetha tũkuũke na tũgĩe na roho wa ũmenyo na wa ũũgĩ, nĩgetha tũkindĩrie kiugo-inĩ gĩaku na tũkirĩrĩrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega no ũtugi wa Ngai na gweterera Ngai maũndũ-inĩ o mothe na kwĩhoka Ngai. Ũngĩhoka Ngai rũgendo nĩ rũhũthaga. Mwathani arogocwo. Ũngĩeterera Ngai rũgendo nĩ rũhũthaga. Ũngĩtwarana na Ngai rũgendo nĩ rũhũthaga. Ari na ithe witũ, Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana mũndũ wothe wĩ mĩtambo-inĩ, o harĩa ũratũnyitĩra ũrĩ. Ngai akũrathime mũno na Ngai akuonekanĩre maũndũ-inĩ o mothe, na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe na etĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ. Ngai witũ nĩ atũhei roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rwĩkuo thĩ, na nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mekuo mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo. Na tondũ andũ biũ biũ nĩ mainamĩrĩire mĩhianano, andũ biũ biũ nĩ mambararĩtie Ngai ng'eni na matiretigĩra. Bwana asifiwe sana. Matiretigĩra ũhoro wa kwambararia mĩhianano, matiraigua mena thĩna ũhoro wa kwambararia mĩhianano, matiraigua mena thĩna. Na okorwo kũrĩ ũndũ gũtũma tũherithĩrio nĩ Ngai, nĩ ũhoro wa kwambararia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. No korwo kũrĩ ũndũ gũtũma thĩ ng'aũranio, nĩ ũhoro wa kwambararia mĩhianano. Anene mareciria o ũrĩa mangĩtũũra ũnene-inĩ na ũthamaki-inĩ, na angĩ mageciria o ũrĩa tũngĩtũũra twĩ ngombo. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũthamaki rĩngĩ ũkĩritũha, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũthamaki ũkĩgĩa hinya, tondũ thĩ ĩno yendaga, andũ amwe mendaga tũkorwo twĩ ngombo ciao na gũtingĩhotekeka. Na thugundo yothe ĩrathugundwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ĩtagĩrĩire, ĩkoniĩ mwananchi wa kawaida, ya kũmũhinyĩrĩria, ya kũmũhatĩrĩria, Ngai witũ arogarũrania tondũ nĩ Ngai. Na Ngai arotigithũkania na spirit yothe ingĩthũkia na ĩngĩharagania wĩra wa Ngai. Andũ arĩa matarĩ hinya na andũ arĩa matarĩ ũhoti matihotaga kuona mũndũ wa kũmatetera ona kana mũndũ wa kũmarĩrĩria. No andũ arĩa marĩ na maitho ma kuona ma kĩroho nĩ mahingũrie maitho na mone, mamenye thĩ ĩno ya Ngai nĩ kũrĩ andũ marenda kũdominate kuo, na wathani na hinya na ũtonga ikorwo imoko-inĩ mao, nĩgetha mahote gũtawara andũ arĩa marĩ mũkuru kwa Njenga, andũ arĩa marĩ haha Gĩthogoro, andũ arĩa marĩ Korogoco na kũrĩa kũngĩ, na slums iria ingĩ, ona ta kũrĩa tũkoragwo na kĩgongona Njatha-inĩ, gũkorwo nĩ kũratawarwo nĩ andũ fulani. Hinya wa Ngai witũ ũronekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na ũtorania wa Ngai witũ ũronekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Kwĩ handũ ndarĩtie na ngĩaria mũno no ngĩaga kũigua na ngĩaga mũndũ wa gũthikĩrĩria, na andũ amwe a arĩa nderire ndamaheire ũhoro, no ngĩmera ihinda nĩ ikinyu mũndũ wa gũtua matua ma gũtungata Ngai atue, tondũ wathani na hinya na ũtonga nĩ iroka moko-inĩ ma andũ amwe, nĩgetha kũgĩe na andũ marĩtũraga mainamagĩrĩrwo ta Ngai, na kũgĩe na andũ marĩtũraga matawaraga arĩa angĩ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, tondũ andũ arĩa mena matũ ma kũigua ona maigua matirĩ ũndũ mareka, ona mona gũtirĩ ũndũ marahota kuga, nĩ tondũ andũ nĩ ta mohetwo meciria, nĩ tondũ andũ nĩ ta mohetwo, nĩ ta manyitĩtwo mĩgwate, na kĩrĩa kĩambire kũnyitwo na kĩrĩa kĩambire kuohwo nĩ ũthĩnjĩri wambire kũhatĩrĩrio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Roho wa ũtaũku na roho wa ũgĩ ũkĩaga, roho mũtheru wa Ngai agĩthama thĩinĩ wa andũ, nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa tũhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa kwĩrirĩria anake na airĩtu, atumia ene na athuri ene
twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Roho ũcio waikio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na wahurunjwo nĩ kũrĩ andũ makenire tondũ nĩ mahotire gũikarĩra ũthĩnjĩri na nĩ mahotire gũikarĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ mahotire kũgarũrania maũndũ ũrĩa meciragia na ũrĩa mendaga. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arĩ naruo mũno na nĩ arĩ na kĩgirĩko kĩnene nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũrĩ, na ndoiga ũhoro ũyũ arĩ ũrathi na nĩ ũgũkinyanĩra na nĩ ũkũhinga ũwĩoneire na maitho. Na ũndũ ũcio no njarĩtie rĩngĩ na rĩngĩ na ngoiga nĩ kũrĩ andũ marerirĩria ũtonga ũcio wĩ mũhuko-inĩ waku makorwo nĩo maraũtawara. Nĩ kũrĩ andũ marerirĩria kĩbanda kĩu wĩna kĩo makorwo nĩo maragĩtawara. Ũkoragwo wĩna kĩbanda na wĩna ũtonga no wĩ rungu wa mũndũ fulani, wĩ rungu wa gĩtonga fulani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ũrohora bũrũri ũyũ tondũ ũkombo ũrĩa ũikĩtio thĩinĩ waguo nĩ ũkombo ũtangĩerereka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ ũkombo andũ matangĩhiũha gũtaũkwo tondũ mambĩte kũnyitwo mĩgwate na meciria. Nawe Ngai ũiguaga tha, nawe Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mĩbango yothe ĩngĩkorwo ĩkĩbangwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame yothe nĩ ndamĩgarũrania nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We wĩ Ngai ũthamakagĩra andũ ake. Isiraeli rĩanyitwo mĩgwate rĩtiataũkirwo. Isiraeli rĩrĩa Musa makũragwo ũkombo-inĩ matiataũkirwo. Nĩ kũhinyĩrĩrio marahinyĩrĩrio nĩ Firaũni. Monaga wĩra wa gũthĩa ndoro na gũkia ndoro make maturubarĩ tarĩ ũndũ wa kawaida. Monaga ũhoro wa kũrenga nyeki tarĩ ũndũ wa kawaida. No rĩrĩa Musa aciarirwo na agĩkũra na akĩgimara nĩguo marũthĩrĩirio na makĩona ti-itherũ ũndũ ũyũ ti wa kawaida, tondũ akaburu na nyabara arĩa mamatawaraga nĩ mamakomeire mũno na nĩ mamaikarĩire mũno nĩguo kiugo gĩaku kiugaga. Nĩ mamahatĩrĩirie mũno Mwathani. Akaburu arĩa mathingatanĩte na ithuĩ makana-inĩ maitũ nĩ aingĩ mũno Mwathani na nĩ matũthiũrũrũkĩirie mũno. No andũ aya aku matirataũkwo na matiranyita. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũgitagĩra andũ arĩa marĩ aku. Ũgitĩre na ũmenyerere na ũndeithie na ũgitĩre nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. Mũgambo ũyũ ndaũikia rĩera-inĩ wa kũigua igue, wa kũnyita nyite, wa gũtaũkwo ataũkwo nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Atĩ nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa marĩ hinya, nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa karaũ, no we wĩ Ngai ũteithũraga andũ arĩa marĩ ake. We wĩ Ngai wohoraga andũ arĩa mohetwo. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe wohorire Isiraeli. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe wohorire andũ aku. Nĩwe wohorire Jakubu rĩrĩa tũrĩte bũrũri-inĩ wa ũkombo. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ tondũ nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate. Tũtirahota kwĩgarũra mwena wa rũgũrũ kana wa itherero. Tũtirahota kũrũthĩrĩria mwena wa mũhuro kana mwena wa rũgongo nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama ũkombo ũiyũrĩrĩire meciria-inĩ maitũ. Tondũ nĩ tũhũrĩtwo no tumumu ona twarũthĩrĩria tũtirona. Nĩ tũhũrĩtwo no tumumu ona kũigua twaigua tũtirataũkwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũnene wa nene. Andũ arĩa marĩ hinya na marĩ igweta nĩo marĩ akaburu arĩa matũraga mahatĩrĩirie andũ aku thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. No maratũhatĩrĩria na no maratuoha ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. No tuohore nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Tuohore nĩ tondũ wa tha ciaku we mũnene wa nene. Tuohore nĩ tondũ wa wĩhokeku waku we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kanitha waku nĩ mũnyite mĩgwate. Kĩgongona gĩaku gĩtheru nĩ kĩnyite mĩgwate. Andũ aku othe na thĩnjĩri Ngai yaku nĩ anyite mĩgwate. Na toguo Danieli ararĩrĩire bũrũri Mwathani, toguo Danieli ararĩrĩire a Juda na a Jerusalemu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ndũgamĩte mwanya-inĩ ngĩkwĩra ũhora andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũhora ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ciana nyinyi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na nĩ tondũ wa mĩgwate ĩrĩa tũnyitĩte
tunyitetwo ona nĩ tũhatĩrĩirio mũno Mwathani, tũikĩtio kona-inĩ ĩmwe. Nowe Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, ũru ũyũ wothe nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na nĩ ndambararia moko makwa na igũrũ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra nĩ ndarega andũ aku kũnyitwo mĩgwate kĩbiacara-inĩ, kĩmawĩra-inĩ. Ngai nĩ ndarega andũ aku gũtuĩka ngombo hĩndĩ ĩngĩ, makoragwo merungu rwa nyabara ici ona akaburu aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie. Twĩ mahinda-inĩ ma ithirĩro, mahinda ma mũtino. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma Mwathani, thĩ ĩno ĩiyũrĩte kĩhinyanĩrĩrio, thĩ ĩno ĩiyũrĩte kũhatanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ti itherũ mũndũ akĩrĩa na akĩnyua nĩ muoyo wake araikio gwati-inĩ. Mũndũ akĩona gĩa kwĩhumba nĩ muoyo wake araikio gwati-inĩ. Ona ta arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mũthamaki wa thamaki, ti itherũ nĩ mĩoyo yao maikagio gwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, angĩ mandĩkĩtwo mawĩra ma nyũmba, angĩ mandĩkĩtwo mawĩra ma kũrora na arwaru, no nĩ mĩoyo yao maikagio gwati-inĩ tondũ makoragwo maigĩirwo mĩtego mĩingĩ. Mũthamaki wa thamaki, we ũtũũraga muoyo, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. O rĩrĩa kĩgongona kĩragithirio thayũ, o rĩrĩa kĩgongona kĩragithirio kĩene, o rĩrĩa tũrerigirwo tũrĩ athĩnjĩri Ngai, noguo kombo ũratambire thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa andũ-inĩ arĩa marĩ aku, nĩguo kombo ũranenehire, nĩguo ũraingĩhire mũno, nĩguo ũratambire mũno, nĩguo kaburu na nyabara marekinyĩrire mũno. No nĩ ngũgũtĩĩa we wohoranaga, nĩ ngũgũtĩĩa we ũtharaga andũ arĩa marĩ aku, nĩ ngũgũtĩĩa we ũteithagia arĩa Ngai kĩgongona kĩama maragwĩtana mana roho. Twĩ moko-inĩ maku Mũthamaki, twĩ moko-inĩ maku Mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Nĩ mĩciĩ mwene ĩmwe Mwathani ĩharĩrĩirie kũgwata bũrũri ũyũ mĩgwate. Ngai nĩ matũũra mamwe na mamwe Mwathani meharĩrĩirie kũgwata bũrũri ũyũ mĩgwate, no andũ aku matirona na matirataũkwo, nĩ tondũ ona athĩnjĩri Ngai na andũ arĩa oni maũndũ, arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũhũthagĩra ta maitho maku, nĩ matongoririo nĩ nda mũno, makĩriganĩrwo nĩ wĩra waku. Rĩu ona matirataũkwo na matiramenya nĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Nĩ thengio we mũguũria wa maũndũ, nĩ thengio we mũtheru wa theru, nĩ thengio we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ thengio Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai we wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ti itherũ akaburu matũikarĩire makano-inĩ maitũ, ti itherũ tũikagia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tũrĩ bũrũri-inĩ witũ na tũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũgĩkwĩroka nĩgetha ũtũteithie na ũtuohore, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, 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 na tũheo rwĩmbo. Menyai guitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio gĩthĩ. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mumũrĩkĩre andũ njĩra
mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru mũtaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na wega no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo mũno. Hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ kwa Ngai, na ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ. Ngwendaga tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩ, wambe ũguũrie na niĩ thĩinĩ wa macakaya 5. Macakaya 5. Bwana asifiwe sana. Na wakinya ho rĩ, ũnjĩre nĩ namba cigana. Na nĩ ndikũguũrĩtie. Mwathani arogocwo. Ĩ macakaya rĩ, mandĩkĩtwo nũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaguũria andũ a Ngai? Na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Yakwa ngadĩrĩ na macakaya. Mũkĩnjĩre harĩa rĩ, mũnjĩre nĩ namba cigana. Bwana asifiwe sana. Na ino reference ya ibuku rĩa Danieli. No tũrĩ
o kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Macakaya 5, Jehova ririkana maũndũ maya magĩtũkorete. Ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Bwana asifiwe sana. Jehova ririkana maũndũ maya magĩtũkorete. Ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Kwĩ maũndũ merĩera-inĩ matũkorete matarĩ maroimbũka na matarĩ marataũkĩka. Na nĩngĩire na mũrigo mũritũ mũno wa kũhoera ndungata cia Ngai iria Ngai etĩte na agaitĩrĩria maguta. Tondũ nĩndĩciririe kĩrĩa gĩatũmaga mũndũ gwĩtwo Johana oragwo. Nĩ tondũ wa gũkanania waganu na nĩ tondũ wa gũkania athamaki kwagarara watho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Jehova ririkana maũndũ maya magĩtũkorete. Kwĩ maũndũ maritũ me thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na maitho ma Ngai nĩ makiririo na nĩ mahingirwo. Maitho ma Ngai nĩ anabii, nĩo Ngai athurĩte marĩ maitho make, no nĩ makiririo. Na mahingirwo maitho nĩ irio cia rwĩga rũmwe na ngumo na igweta, na hau nditigaga kuga ũguo. Maũndũ marĩa matũkorete nĩ maritũ. Maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno nĩ maritũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ tũrĩ a Ngai mũnene na tũrĩ a Jesu Kristo mũthamaki wa athamaki. No maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ maũndũ maritũ mũno na maũndũ me thĩinĩ mũno, no andũ a Ngai no kuga ni sawa sawa tu, kulienda hivyo ni sawa, na makainamia ngingo. Na andũ a Ngai tũnua-inĩ twao makaihũria kiugo nĩ tũgũkĩhoya, no matirahoya. Nĩ tũkũhoya, ni sawa. Nĩ ũrĩkora nginya nja ĩyo yaku ũigĩte ngũkũ ikimanĩnjwo nĩ mũndũ, na mũndũ wĩna gũtũ gwa kũigua igui. Nĩ ũrĩkora nginya thoko ĩyo wendagĩria matunda, thoko ĩyo wendagĩria thũkũma, ũkore ĩ moko-inĩ ma mũndũ ũmwe. Tigo ũguo rĩu ĩkoragwo ya mũingĩ, ĩkorwo ĩ moko-inĩ ma mũndũ ũmwe. Nĩ njũĩ ũkũria atĩa and how. We ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Rũmena rũrĩa tũthuirwo naruo nĩ rũmena rwa igũrũ mũno. Ndika nĩ ũmenyaga nĩ kũrĩ andũ matendete rũrĩrĩ rwao, no metuaga nĩ marwendete, no marũthũire mangĩona rũrĩrĩ ruothe rũthirĩte nĩ gũkena mangĩkena. Nĩ kũrĩ andũ matendaga tribes ciao. Na Ngai wa igũrũ arotũteithia mũno, tondũ ũmeneku ũrĩa tũmenetwo naguo, rũmena rũrĩa tũmenetwo naruo nĩ rũmena rwa igũrũ mũno. Nĩ ngũgeragia gwĩciria nĩ athĩnjĩri Ngai aigana moragĩtwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ ngũgeragia gwĩciria nĩ andũ aigana manakua makĩarĩrĩria ũthamaki wa Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Nĩ ngũgeragia gwĩciria nĩ aigana manahũrwo mbara nditũ makĩgeria kũhingũra kanitha wa Ngai maitho.
nĩngũgeragia gwĩciria ruo rũu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩekũndeithagia na njĩra nditũ mũno, na ngona nĩ kũrĩ na ũndũ tũtungĩirie ũtarĩ ũroimbũka wĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na andũ matarĩ marataũkwo nĩguo. Na ona ingĩgeria gũkira ndihota. Atĩ igai ritũ rĩrĩa twagaĩirwo nĩ igarũre. Bwana asifiwe sana. Igai ritũ rĩa ũhonokio, igai ritũ rĩa ũthamaki wa mũhuro wa riũa nĩ igarũre. Maũndũ marĩa me maitũ nĩ macenjanie. Iheo iria ciĩ citũ nĩ icenjanĩtio, ariũ na ithe witũ. Igai ritũ rĩrĩa twagaĩirwo nĩ igarũre rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni. Mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Kwĩna ruo, kwĩna thĩna, kwĩna ũritũ, ariũ na ithe witũ. Ũkĩrai mwarahũke mũhoe Ngai wa igũrũ. Ũkĩrai mwarahũke mwanĩrĩre na mũrĩre na kĩgi. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya tũkore mĩtwe ĩno tũtirĩ nayo nĩ ĩrengirwo na twathiĩ ikenero. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya mũkorage kanitha nĩ ihingirwo na maũndũ nĩ maritũhire mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya mũgerie gwetha wa kũmũhe ũhoro, kũrehwo andũ arĩa marĩmũkenagia. Andũ a kũmũkenia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ andũ mataramwĩra nĩ mũcenjanĩirio season, nĩ mũgarũranĩirio magai. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya makanitha. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya nyanya icio wendagia. Gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya gĩtũngũrũ kĩu wendagia. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya thũkũma icio wohaga. Nĩ kũrĩ na ruo, ariũ na ithe witũ, na nĩ wega kwarahũka andũ mahoe Ngai na mathaithe Ngai wa igũrũ nĩgetha tume ũkombo-inĩ ũyũ. Matũũra maitũ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Nyũmba citũ cia mahoya kũrĩa tũngĩthiĩ mahoya nĩ kũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Kũrĩa tũngĩthiĩ kũrĩra ngurunga-inĩ cia mahoya nĩ kũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Nĩkuo magongona maritũ marutagĩrwo ma ũitangi wa thakame cia mbũri na ng'ombe. Athuri aitũ arĩa mangĩkorwo marĩ itugĩ, Mwathani arogocwo mũno, nĩ magarũranĩtie maũndũ, nĩo marekania maũndũ marĩa me magigi mũno. Atumia aitũ arĩa mangĩrĩra na kĩgi nĩ matigĩte gwĩtwo athaithi Ngai, magetwo nyakĩnyua. Anake aitũ arĩa twetaga njamba nĩ ũndũ wa ũhoti wa ũtungata wa Ngai, na arĩa mangĩrũgama ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mũguĩ ũrĩa Biblia ĩmaragĩrie kamera. Bwana asifiwe. Nĩ magarũranĩirio maũndũ. Arahũkai na mũigue na mũthikĩrĩrie. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai wa igũrũ, na nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno na gũthaitha Ngai atũririkane na atũhotanĩre. Nĩ kũrĩ andũ mataramaka nĩ ũrĩa ũgaikara rũciũ we. Nĩ kũrĩ andũ mataramaka nĩ mwana ũrĩa waku ũrĩa wĩna mĩeri ĩrĩ ũrĩa agaikara rũciũ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na future na mũrigo wa mũtũrĩre na mũikarĩre ũrĩa tũraikara, ariũ na ithe witũ. Mena future na mũrigo wa ũrĩa maraikara ihinda rĩrĩ, na plan ciao igakorwo cici ũrĩa magaikara rũciũ. Tũtũre twĩra-inĩ ya gwathwo. Wathani wĩhithĩte mũno.
tunua tuingi ni tukugeria gukirio tutikarie no mundu witwo Jeremia na Danieli mangiagire kwaria maundu maya ndungata ĩmwe ya Ngai oigire aigua ũhoro ũcio ũkĩmũcinĩra na thĩinĩ te wahenereirie na niĩ ngĩhenerereka. Mwathani arogocwo mũno. Igai ritũ rĩrĩa twagaĩirwo nĩ igarũre rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni, mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Tiga ũguo, he muthako turehagirwo media house ini imwe irutanaga uhoro wa mĩciĩ nĩ ndogo. Kwĩ hĩndĩ ndarĩ fan wa program ĩyo mũno mũno, na nĩ kũrĩ andũ ndendete mũno maaktaga hau, na nĩ ndakenaga mũno ihinda rĩrĩa Ngai aheaga ihinda rĩu rĩa kwĩrorera mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu kwĩ hĩndĩ kũrĩa kwĩrwo mĩciĩ nĩ mĩthiru, na nĩ makoragwo na ũrutani wa thĩinĩ mũno wa ũrĩa mĩciĩ haraganagio, ũrĩa mĩciĩ thũkanagio, ũrĩa atumia mokanagĩrĩra, ũrĩa athuri mokanagĩrĩra, ũrĩa mbara cionekaga nginya na irabu-inĩ nĩ tondũ wa mĩciĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ wangenagia mũno, nĩ ndakoragwo ndĩmĩetereire mũno, ti atĩ tũtiĩroragĩra, nĩ twĩroragĩra, tondũ ciana icio irahati ũguo nĩ ciana citũ, nĩ our brothers, our sisters na arata, ona gũtuĩka ndirĩ ona ũmwe njũĩ o aktaga. Ũmwe ũrĩa anga njũĩ wa aktaga anga no Maninyarĩ, anga hatirĩ ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. No Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi, nĩ maaktaga wega ũhoro wa mĩciĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, igai ritũ nĩ igarũre, na nĩ ihinda rĩa andũ mathikĩrĩrie na maigue na magarũrĩre mĩkĩre ya maũndũ. Maigue na magarũrĩre mĩkĩre ya maũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Na ũrutani ũrĩa wĩkuo, ũrutani ũrĩa ũtariĩ, na ũrĩa wegemaine na ihinda rĩrĩ, nĩgetha mũndũ wa kũnyita nyite na mũndũ wa kũigua igue, mũndũ wa kũgarũrũka agarũrũke. Tondũ ũhoi wa mĩhianano nĩ wambatĩrĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Na mwĩtigĩrei Ngai, tondũ Ngai ũrĩa wĩkuo nĩwe wang'aũranirie Sodom na Gomora. Ngai ũcio nĩwe wĩkuo. Ngai ũrĩa wĩkuo nĩwe warekereirie mwaki na ũbiriti thĩinĩ wa itũũra rĩa Sodom na Gomora. Ngai ũrĩa wĩkuo nĩwe waninire andũ hĩndĩ ya Nuhu na maaĩ, na ndacenjetie. By the way, ona ndakũraga na ndacenjagia. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩcirie nĩ arariganĩirwo ira, atĩ nĩwe waninĩte mwaki na ũbiriti, warũrũkĩtie mwaki na ũbiriti Sodom na Gomora. Atĩ wĩcirie atĩ ndararirikana hĩndĩ ya Nuhu nĩwe waninire andũ na maaĩ. Atĩ wĩcirie atĩ Ngai ũyũ ndararirikana nĩwe wakũũrire andũ ũkombo-inĩ hĩndĩ ya Moses. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mĩciĩ ĩno itũ nĩ ĩtuĩkĩte ya andũ a rũrĩrĩ. Ciana citũ igũkũrĩra kũ Ngai ndũiguetha, na tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu-rĩ, no ũthingu nĩ wagĩte kĩgongona-inĩ, nĩ wagĩte makanitha-inĩ, nĩ wagĩte kũrĩa kũngĩ-rĩ, tũkũrora nakũ? Ariũ na arĩ a Ithe witũ, ndũkĩrũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ, nĩgetha Ngai witũ aringwo nĩ tha na Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga gatatũ na twĩ thĩinĩ wa Macakaya 5, tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe, manyina maitũ nao
makahana ta andigwa. Nikio kiratuma wone ciana citu ikiherithikira mabũrũri ma nanja. Maitagĩrĩrio maĩ na mahehu na matingĩaria. Maitagĩrĩrio cai mũhiũ na matingĩaria. Makunyagwo na makagũthwo kobi na matingĩaria. Tondũ athire gwetha, tondũ bũrũri nĩ wagire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, moimagara gũthiĩ gũtaha. Na kwĩ hĩndĩ ndirarikana mũthuri ũrĩkũ tũraragia nake ũhoro ũrĩa Maathai matahaga tene, rĩrĩa Maathai matahanaga ng'ombe na Gĩkũyũ tene mũno, tukiheo rugano kana tugithoma history-inĩ. Ndamũra he mũtumia ũmwe twatũraga nake Dodora, warĩ mũkũrũ mũno, waheaga rũgano akĩnjĩra we atahĩtwo mũirĩtu ũkabi-inĩ. Rĩu agĩkũhe rũgano rũu kaiguaga arĩ rũgano rwĩ mũrĩo mũno, na arĩ mũkũrũ by then. Ndio ndarĩ Dodora tondũ nĩrĩ na kĩndũ mĩaka 80 kĩndũ, na nĩ mĩaka mĩingĩ kuma rĩrĩa ndoimire itũra rĩa Dodora, na arĩa makĩrĩ okuo Ngai amarathime. Akanjĩraga niĩ reke ngwĩre mũtungatĩri, twatahirwo. Nona mwanake ũyũ wakwa ndatahirwo enda. Hĩndĩ ĩyo Gĩkũyũ gĩatahanaga ũkaheo rũgano rũu ũkaigua atĩ gũgathiĩ atĩa. Matahaga nginya andũ, matahaga nginya mbũri na ng'ombe. Na athuri a Gĩkũyũ nĩ marathimagĩra anake acio magĩthiĩ ita gũtaha. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ marathiĩ kĩwĩra na no maranyarirwo, na maranyarirwo mena aciari mũciĩ, maranyarirwo mena ithe, maranyarirwo na ithe na nyina na andũ mamũrũthĩrĩirie igũrũ. Na kanitha no ũmwetereire, no ngwetereire haha ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩguo nyaririrwo. Na waga kũruta ndĩ pastor ngakũhũrĩra kana ndĩ bishop ngakũria we nĩwe nĩ ndakũhoire ũgĩthiĩ kawariganĩrwo ĩkamũthia mũrĩmo mũgeka atĩ andũ aya. Hallelujah. No ngwetereire handa gĩcunjĩ gĩa 10 no mani atĩrĩrĩ, ruo rũrĩa ũragerera na ruo thĩinĩ wa ruo rĩ nĩ ruo rũnene, nĩ kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Wĩna kũu ũkahana ta mwana wa ngoriai. Na reke ngwĩre andũ arĩa tũrĩ bũrũri wa Kenya, ona watũmĩrwo ciringi 1000 nĩ mũndũ umagarĩte, tiga gũitanga mbeca ĩyo. Ona kwĩra mwĩkĩre kaũndũ tiga kũnyua thakame yake, tiga gũitanga mbeca icio. Tondũ mena kũrĩa makoragwo mahana ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe. Ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe, atĩ mũndũ ũcio na hau ndarĩ mũndũ angĩkaĩra. We wĩ mwega wĩ kwa mũthuri waku, wagũthwo rũhĩ ũkũrũga hau mũrĩmo ũcio ũngĩ wa gĩthũngũri, na wakinya kwambĩrĩ kwenye niĩ agũthe rĩngĩ kũguo no ngĩgũthwo ndũngĩaria tondũ ngĩgĩũka magũrũ. Bwana asifiwe sana. Nginya na manyina maitũ makahana ta marĩa ndigwa. Ngai witũ aratũteithia ariũ na ithe witũ, na nĩ wega tũthaithe Ngai atũririkane, tondũ maũndũ marĩa tũgereire thĩinĩ wamo nĩ maritũ. Maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo nĩ maritũ. Maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo ti mahũthũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũyũ nĩ ekũhotanĩra andũ arĩa marĩ ake. Nĩ egũtũhotanĩra tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ egũtũigua ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie na twendete nĩ Ngai mwega. Nĩ ekũrũa mbara citũ ciothe. Nĩ ekũrũa mbara ciaku ciothe. Wona twamũririkania tu, Jehova arero tũmũririkanie tu maũndũ marĩa matũkorete. Na tũmwĩre ũhoi wa mĩhianano nĩ ũtheremire mũno bũrũri-inĩ witũ. Thĩno yothe ũhoi wa mĩhianano nĩ ũtheremire mũno. Mwathani tũthare.
igai ritũ rĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo narĩo Mwathani nĩ rĩagarũrirwo, nĩ rĩoirwo nĩ akaburu aya, nĩ andũ arĩa mena hinya, nĩ andũ arĩa marĩ igweta. Mwathani arogocwo. Rĩu aya marorete gũka gũtwatha nginya makano-inĩ maitũ. Marorete gũka gũtwathĩra nginya matumbĩ marĩa me ma ngũkũ citũ. Marorete gũka gũtwathĩra nginya tũnyanya tũrĩa twĩ twitũ, tũrĩa tũratua na hau. Marorete nginya gũtwara rĩmaga managu, nĩ ndĩroka kũgĩra, nĩ ngũmenya mbeca iria ngũkũhe. Na no ũneo kana wage. Ũrĩmi witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, indo citũ ci moko-inĩ ma Ngai, ũtũũro witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, ũtungata witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũkorie ũhoro ũyũ umire nakũ na tũtirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Kũranaga mahinda na mathaa. Ndũgakĩrwo nĩ nyoni ciĩho ciarĩtio nĩ mũruthuri ũyũ tũraria ũhoro wake, ũgwĩtwo Jeremia. Ũhoro wa nyoni ĩgwĩtwo ndirahũgĩ, mũrwaru, thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka. Nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama na ikamenya mahinda macio ma gũcoka. No andũ a Ngai matirũmbũyagia kĩrĩra kĩa watho wa Jehova. Nĩ kĩrĩra kĩa watho wa Jehova tũrarongoria. Tũmenye mahinda marĩa tũrĩ nĩ marĩkũ. Tũmenye maũndũ marĩa matũkorete nĩ marĩkũ. Tũmenye andũ ũrĩa tũbatiĩ kwaria nĩ ũrĩkũ na kwĩra andũ nĩgetha marahũke mahoe. Tũhoere bũrũri, ũhoere ciana ciaku, wohorithie ciana ciaku kombo-inĩ, wohorithie mũthuri waku kombo-inĩ ũrĩa maraikio thĩinĩ waguo nĩ akaburu na anyabara. Kũhatĩrĩrio kũrĩa mwana waku arahatĩrĩrio nakuo, kũhatĩrĩrio kũrĩa mũthuri waku arahatĩrĩrio nakuo, mũtumia waku arahatĩrĩrio nakuo nĩ anyabara na akaburu arĩa mena hinya na arĩa marĩ na hinya hĩndĩ ya Moses ũrĩa mahatagĩrĩria Isiraeli. Rĩu tũkahatĩrĩrio nginya kĩroho o ta hĩndĩ ĩyo. Andũ aya matietĩkagĩrio gũthiĩ gũtungata Ngai wa irĩma-inĩ nĩ Firaũni. Ona Musa nĩ rũthathiaga akamahoera, akameretĩkĩria andũ aya mathiĩ nĩgetha mathiĩ magatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Nginya Firaũni agĩkinya handũ akĩmera ihona nĩ ngũmũhe indo iria mũgũthiĩ kũrutĩra Ngai wanyu igongona nacio. Makĩrega makiuga tũtikwenda indo ithuĩ twĩna indo citũ cia gũthiĩ gũtungatĩra Ngai witũ. Ta njĩra ahoia mĩhianano ũmũthĩ nĩo maraheana indo kĩgongona-inĩ na tũkoya, na arĩa nĩ maregire. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia, ngũ iria citũ nĩ kwenderio twendagĩrio. Nĩkĩo ndakwĩra nginya maĩ macio me hau haku nja ũrĩ mũnyua na mbeca, na nĩwe wenjire maĩ, nĩwe wenjire bohoro. Akĩrĩ maandĩko. Bũrũri wanyu no ũkĩproduce gas, no ũkĩproduce ngũ na maũndũ marĩa mangĩ na makara, no mbeca. Ngũ, firewood, ngũ cianyu. Ndũgathake na ũhoro ũyũ, nĩ ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga kamũra-inĩ ga 5, arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Kũnoga tũnogete tondũ tũrahũrwo tũkĩhũmũkagio, tũrahinyĩrĩrio tũkĩhũmũkagio, o tũgĩthekagio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akahuru na anyabara arĩa marĩ na hinya, arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Akahuru na anyabara arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo, arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Akahuru na anyabara arĩa monete mbere,
matuthingatĩte o makana-inĩ maitũ, maratũbora twĩroreire, marabora bũrũri twĩroreire, na ndũrĩ ndũngĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ aririkane andũ ake arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, tondũ arĩa matũthingataga marĩ o makana-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Maĩ maku nĩ waigua ũkĩnyua nĩ mbeca, maĩ maitũ, ngũ iria ci ciaku ũgĩciona no mbeca. Twatigia hanini kwanjĩrĩria kũmanĩnjĩrwo rĩera, twĩrwo we ũrĩhihagia kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, ũcio ũngĩ akoerera. Korwo no kũhotekeke, ũguo nĩguo kũngĩkwo. Korwo no kũhotekeke, ũguo nĩguo kũngĩkwo. We ũhihie kuma, nĩ ndathire rĩmwe na harĩa handũ hetagwo Ruku kwa mũtumia mũrata witũ wĩtagwo nyina wa Kamau, na no family member, na harĩa Wangigĩ, nĩ Wangigĩ, na hau Ruku rũgongo, na ndathire kuo hĩndĩ ya riũa. No ngĩkora kwĩna managu mathaka, kwĩna nyeni cia kienyeji njega, na nĩ ndĩkĩendete nyeni cia kienyeji, managu nyendaga kwanja marĩa marũrũ, tondũ nĩ mandĩko kũrĩa nyeni ndũrũ. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra tondũ gũkũ maĩ nĩ marehage thĩna, twaragia na andũ a rũgongo rũrĩa, na rũĩ rũrĩa rũratũhe maĩ na rũratũma tũrĩme maĩ nĩ manyinyi, makahũra, tũkagĩra thaa 10, tũkahũra maĩ tũkaitĩrĩria irio citũ maĩ, nĩgetha tũhingũrĩre andũ a kĩanda gĩkĩ kĩngĩ. Na ithuĩ tũhingũrĩirwo kũrĩa arĩa mahũrire kuma thaa 6, na matikĩragia, nĩ andũ maiguanagĩra. Andũ arĩa marakĩrĩma magakĩhũra maĩ kũu, makahũra ihenya ihenya, nĩgetha andũ aya angĩ matikage kĩ? Maĩ. Mwathani arogocwo. Na akĩnjĩra, ngĩkena mũno, ũguo andũ arĩmi nĩ macayanagĩra. No kũrĩa rĩngĩ irio ici iratwarwo matiracaĩrwo. Akĩnjĩra rĩu ithuĩ, wona kũniarĩte ũguo, gũgĩkinya thaa 4 cia ũtukũ, nĩ ithuĩ tũkwambĩrĩria kũhũra irio ici maĩ, tũcihũre maĩ gũconjore biũ. Rũciũ ona kwara atĩa, nĩ tũramenya irio nĩ tũracihete maĩ, gũthiĩ tũthiaga, tũkahingũrĩra maĩ maitũ, tũgatiga kũhũthĩra mbombo, magaikũrũkia mwena ũrĩa ũngĩ. Warĩ ũrutani mũritũ. Na ũgakora no mareka maũndũ ona kũrĩ na mathĩna macio. Mũndũ nĩ arahota gwaka kanyũmba gake, agagathiminda wega, nĩ arathomithia twana, nĩ arahota kũgata kandi ya NHIF, ona arwara nĩ arahota gũthiĩ thibitarĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ arakwĩra, nĩ tondũ nĩ kĩrĩa kĩagwetirwo kĩa mbere, tau nĩ tũrĩhaga ciringi 600 anga make NHIF. Ũkona andũ nĩ maratiganĩra. Yes, ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno. No ndakirire ta itanathoma ũndũ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai aroreka tũcayanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na tũiguanĩre tha. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, thĩ ĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai, na gũtirĩ mũndũ twarehire thĩ atũikarĩrie. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũikaragia thĩ tũhetwo hinya nĩ Ngai. No nĩ kũrĩ ĩmwe akaburu na anyabara mena hinya mũno thĩinĩ wa thĩ yothe, na meigweta mũno thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ matiganĩte, mendaga gũthondeka nĩo dominator thĩinĩ wa thĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotũhe roho wa ũũgĩ, na arotũhe roho wa ũmenyo, nĩgetha tũigue na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai, tũtige kũhatĩrĩrio nĩ ũhoi wa mĩhianano, tũtige kũhatĩrĩrio nĩ maroho moru marĩa marahũkĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na nĩ manginyie kamũra-inĩ ga 5, tũreke tũthome kamũra-inĩ ga 6, na twĩ thĩinĩ wa macakaya 5.
ngwiciria nĩ mwanyita ũhoro wa kamũra-inĩ ga gatano, tanyita kamũra-inĩ ga gatano na ka mbere mũno na ga kerĩ, tuothe ta tũnyite tũige ngoro-inĩ yaku. Arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Kamũra-inĩ ga gatandatũ gakoiga atĩrĩrĩ, na ũthikĩrĩrie wega, nĩ tũng'athanĩte na andũ a Misiri ona a Ashuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Tũng'ethanĩire na thũ nĩgetha tũhote kuona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Irio citũ nĩ thime, tũtirarĩa tũkahũna. Andũ ti nda ciakunderire, nĩ irio ciagire, tondũ tũng'ethanĩire na Ashuri na andũ a Misiri na tũkang'ethanĩra na Ashuri onao nĩguo tũhote gwĩka atĩa, kũiganwo nĩ irio. Tarĩu andũ aingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ magaga taimu nginya ya kũrĩa. Twaragia na mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Charles Wanyuike. Tarĩu arathekagia ira hwainĩ akĩnjĩra gũkũ Sino ĩrĩa ĩkuo ĩhana gĩcicio nĩ nyoroku. Rĩu niĩ na akĩnjĩra atĩ nĩ gĩcicio gĩkuo, nĩ Sino gĩcicio gĩkuo, ngarigwo rĩu Sino gĩcicio nĩ atĩ. Mwathani arogocwo. No mũndũ ũcio nĩ araikia muoyo wake ũgwati-inĩ nĩgetha athiĩ ethe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ athekagia mũno akĩnjĩra nĩ kũrĩ mũtu wa ndũma wĩ kũu, na nĩ kũrĩ mũtu ũrehagwo nĩ Nigerians, ngwĩciria nĩguo anjĩrĩte kwa ndirahĩtia, na mũtu wa ndũma na Wanyuike wanjĩrire. Rĩu ndĩmũragia atĩ na mũcere pat mũruge tũirio tu atĩ wathiĩ watũringithia mwaki no kũrĩa. Andũ acio na tiga nĩ riri wa Ngai na hinya wa Ngai rĩ, nĩ mabatiĩ kũrutagĩrwo ngũbia, tondũ nĩ ita rĩthiĩte bũrũri wa ũgeni na no rĩrehagĩra bũrũri ũyũ ũtonga, na matikonsindagwo, na indo ciao ciorĩra moko-inĩ ma endia mĩgũnda mationaga mũndũ wa kũmabuatĩra, tondũ marathiĩ makeima kũrĩa na kũnyua makarĩa mũtu ũcio wa ndũma na mĩanga. Na Wanyuike ndũrĩ wandũmĩra mũtu ũcio wa ndũma na mĩanga, na wanjĩrĩte nĩ ũrĩ ndũmĩra we, nĩngwenda kuwona. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ahote gũka kũgũra kaploti gũkũ, agakora nake mũkaburo na mũnyabara ũmwetereire, araigua nĩ andũ a diaspora. Watũma mbeca ũkaigua nĩ cianyua maĩ. Ngai arotũteithia, ari na rĩithe witũ, na mũtigũtunywo rĩngĩ. Nĩ ndamwĩrĩire mũtigũtunywo rĩngĩ. Na sana andũ arĩa tũnyitanagĩra nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkũra, na gũtirabatarania Jesũ acoke mũtharaba igũrũ atĩ nĩgetha gũtuĩke nĩ mwagĩa indo. Athire rĩmwe rĩega na rĩa kũigana, na tũtirũi gũkũ. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ tũng'athanĩte nao na andũ a Misiri ona a Ashuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Nĩ kũgiginyana. Andũ makagiginyana mũno, makagiginyana biũ na ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Wona gũkĩrwo Mũmisiri ũkamenya nĩ mũndũ ũrĩa ũtoĩ Ngai, na we nĩ ũĩ Ngai, na rokaga gũtuĩra mata maitho. Na tondũ wa watho ũrĩa na mikakati ĩrĩa ĩkĩrĩtwo bũrũri-inĩ ũcio na gatiba iria ihũthagĩrwo, ũngĩmwĩka ũguo nĩ wohwo, ũgagĩikara na ruo thĩiniĩ ta mwana ũtarĩ na mũciari. Mwathani arogocwo mũno. Ta mũndũ ũtarĩ kĩene, ta mũndũ ũkuithĩtie ithe. Ithe tiguo maandĩko maroiga, tũtuĩkĩte ciana cia ngoria iciũrĩtwo nĩ maithe. Mwathani arogocwo mũno. Ruo rũrũ nĩ rũkinyĩrĩire Jehova Ngai, na mũhingũrie maitho manyu mwĩrorere ũrĩa Ngai egwĩka, tondũ Ngai nĩ mũhotani na nĩ ekũhotanĩra arĩa marĩ ake. Tareke ngwĩre, ona twaga kuonekana wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai nĩ ekũhotanĩra kiugo gĩake, ndegwĩtĩkĩra mĩhianano ĩthiĩ na mbere. Ona twaga kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai,
ithuĩ na twage gwĩka ũrĩa Ngai arenda, Ngai ndegwĩtĩkĩra mĩhianano yambarario bũrũri-inĩ ũyũ, ona thĩ ĩno yothe Ngai ndegwĩtĩkĩra, nĩekũmĩharagania. Bwana asifiwe sana. Ngai tũrotũteithia tondũ nginya tũtirĩaga tũkahũna. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa kũrĩa tũraruta mawĩra, tũrateng'erania na mathaa. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake na kiugo-inĩ gĩake. Nĩ message ndaigua nĩ cingĩrire mũno na amwĩke wega, nĩcio ndĩrenda kũrora. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngugĩte ndigũcihingũra, no nĩ wega. Ngai amũrathime mũno mũno. Nginya mũtu wa waru. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩu ndakwĩra ũkũmanĩnjĩrwo nginya nyeki ya thungura ĩrĩa ĩ hau haku nja. Mahuti, nona mahuti marĩa ũtuaga ma thungura, mwaga kwĩmenyera na mwaga kwĩigua, harĩ ũkaga mũndũ agakwĩra na nĩ gwaku nja nĩ thungura ĩ, thungura nĩ ciakwa na nyeki ĩyo nĩ igana. Nĩ tondũ tu wa kũremera Ngai. Nĩ ũhoro mũritũ, na maũndũ marĩa Ngai aguragia nĩ maũndũ maritũ mũno. Maũndũ marĩa Ngai aratũhe ũũgĩ wamo nĩ maũndũ maritũ mũno. No kĩaga gũtũrũĩrĩra, angĩaga gũtũrũĩrĩra na gũtũhotanĩra ithuĩ tũtingĩhota. Angĩaga kũrũĩrĩra ũthamaki wake ithuĩ tũtingĩhota. Angĩaga kũrekereria ũgitĩri ithuĩ tũtingĩhota kwĩgitĩra. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ka mũgwanja, maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao. Mwathani arogocwo. Na gaka nĩko gathomagwo nĩ amena Kristo. Nĩ ngwendaga gũgataũra ũguo mũtataũraga, na ndĩmwĩre ũguo mugaga tiguo. Bwana asifiwe sana. Maiguaga othe maingĩra macakaya ithano. Rĩrĩa kwanja ũrarutithio magongona ma ngomi, ithe ndwakĩona na ibuku rĩanyu nĩ rĩroiga maithe maitũ nĩ mahĩtĩtie na rĩu matirĩ ho, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao. Ĩno nĩ macakaya ya Jeremia. Tuohorirwo na thakame ya Jesu Kristo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tuohorirwo na thakame ya Jesu Kristo, na nĩ tũtaũkĩtwo nĩ mawaganu ma maithe, na tũkamenya njĩra ĩrĩa tũkũgera nĩ ĩrĩkũ. Ti ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ti ĩyo. Tarĩu rĩ, thakame ĩrĩa yaitĩkire bũrũri ũyũ gĩkĩrũĩrwo wĩyathi-rĩ, na baba witũ ũrĩa mũkũrũ ũrĩa nduĩtwo wĩtagwo John Gĩthirĩ arĩ ũmwe warĩa atwĩraga, arĩ ũmwe warĩa mahetwo wĩra wa gũthondeka mĩcinga. Arĩ mũthuri mũkũrũ mũno ya gũthiĩ ita-inĩ, ya gũthiĩ mbara. Rĩu nĩ thirĩ ũrĩkũ arĩ naguo rĩu ũcio mũthuri, na ahurũke ũhoro. Mena Nding'ũri mũrũ wa nyina, ithe wa Gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩu ndahĩngwo ũkĩara ũkerwo atĩ anga nĩ thirĩ ũcio ũrendwo atĩ anga ũthiĩ ũkarĩhwo. Ndikũrĩha. Nĩ ndaũkĩtwo nĩ mũrĩhĩre wa thirĩ. We nĩwe ũtarĩ ũrataũkwo. Wa kũrarakwo ararakwo, wa kũigua ũru igue ũru. Mwathani arogocwo. Twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Ndungata ĩrĩa wandĩkĩte gwaku mũciĩ gakorwo nĩwe ĩragwatha, no gũtirĩ mũndũ ũngĩtũkũra moko-inĩ ma ndungata.
ndungata iria ciũkĩte kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, inyuĩ mwathiĩ na kũrĩa mũtuĩkaga ngombo na mũgatuĩka aruti wĩra, na tiga nĩ gũkorwo mũkĩruta wĩra hamwe na Kristo, moka gũkũ matuĩkaga sa, tondũ mahetwo chance nĩ bũrũri. Ũgakoraga nĩ mareka ũrĩa mũndũ ekwenda, tondũ nĩ iga kĩganda, nĩ investor. No nĩ investor woka kũhatĩrĩria Mũkenya mwenzako, na angĩhĩtia hũre Mũkenya iboko ta Mũcaina ũrĩa wahũraga Mũkenya iboko mũkawa-inĩ. Tarĩu ona toko nĩ arekereirio, tũtiũĩ kũrĩa thiĩ, tũtirĩgĩte kũigua rũgano rũu. Ndiũĩ ũhoro ũcio wathire atĩa, no Ngai atũteithirie, tũtirĩ na mũndũ wa gũtwarĩrĩria. Na rĩu na ithuĩ tũcoke tume njĩra-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũcoke tume njĩra-inĩ cia Ngai. Na your brother ũrĩa mũkũrũ ndarakwarĩrĩria, your sister ũrĩa mũkũrũ ndarakwarĩrĩria, ona wekĩrwo iboko nĩ Mũcaina atĩ nĩ ũcereirwo nĩ wĩra, ndũrona mũndũ wa gũgũtetera. Kwa hivyo ni shinda yako. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Bishop John Gĩthiri. Ngwĩre baba ũrĩa etagwo Nding'uri, no ndĩĩtaga marĩtwa macio merĩ, John Gĩthiri, no kĩbandĩ-inĩ nĩ harĩ Nding'uri. Hallelujah. Tokona nĩ mũndũ ũritũ ndanjũĩ, njĩtagwo John Gĩthiri wa Nding'uri. Nĩ wega ndĩmũririkanie. Na ndĩraria ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ngĩarĩria athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũciarĩtwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka, tũririkanie Ngai maũndũ maya matũkorete, tũririkanie Ngai ũru ũyũ ũrekereirio thĩ, ũru ũyũ ũrekereirio bũrũri-inĩ, tũririkanie Ngai na tũmwĩre tũhotanĩre, atĩ tũikagia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Atĩ tũrathwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra. Bwana asifiwe sana. Hangĩũka investor abataranie mũgũnda wanyu, na agerere procedure-inĩ cia thirikari oige atĩ mũgũnda ũyũ nĩ tũrawenda nĩgetha twambĩrĩrie kwenja gold, kwĩna gold na thĩ, ũkumĩrithio na ndũrĩhio. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũteithie. Na Wakenya nĩ ega, matihatanagĩrĩria, nĩ matetanagĩra na nĩ makuanagĩra mũrigo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ. Ũreciria nĩ andũ aigana marĩ mabũrũri ma nanja matonyagia mĩoyo ĩno ya ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩgetha twana twa nyina tũikare wega tũrĩa atigĩte na gũkũ gĩcagi, nĩgetha twana twa nyina tũikare wega, nĩgetha twana tũnini tũrĩa atigire na nyina na ithe tũthome, arore kana tũgũkĩhota gwĩkinya narĩ class 8. Tondũ tarĩu no ngĩthiũrũka bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ masettlers maingĩ ma macani, ma kahũa na Palindram kwĩ hĩndĩ ngwĩciria yakĩrĩ igũrũ mũno. No ũngĩtuĩria masettlers marĩa ma kahũa na marĩa ma macani, gwakagwo gũgakwo class 1 up to 7, rĩrĩa 7 yakinyĩte, gwakinya 8 gũgĩkĩongererwo class 8. Makaga primary, matiakaga secondary, nĩgetha ngombo iria mandĩkĩte kũu ũguo masettlers-inĩ matikaingĩre form 1, matũre mamatuagĩra macani, matũre mamatuagĩra kahũa, matigathome mamakĩre. No gatuĩria ũnjĩre ndetera ĩmwe ĩna primary na secondary, niĩ ndirĩ ndona. Kana nĩ tondũ ngĩtuĩragia ici cia haitũ Kiambu? Tarora hihi mũnjĩre ndigakorwo ndĩraria ũrĩa gũtarĩ, na korwo nĩ kũrĩ tũkĩmahũrĩra gakobi tuge nĩ kuoneka ũmwe, na tondũ ndikĩrĩkĩtie research nĩguo ndĩmwĩraga no ndĩreka research ngĩmenya kana nĩ kũrĩ settlers ciakĩtwo
na igakwo primary na secondary na university na migunda yo yari menene muno korwo andu aya mari na roho wa guteithia ri githi gutingiakagwo primary na gugakwo secondary na university na ma polytechnic makagwo na gukunja cioho ciambĩrĩirie tene ari na rithe witũ na tucoke twĩrwo nĩ maithe maitũ atĩ nĩ ngomi tũrokĩria ona marĩ ũkuo mathukuru maya magĩakwo hau haroragwo mũno nao nĩ mehirie nĩ kũrekereria gwakwo o mathukuru tu ma primary no ma secondary matiakirwo ma university matiakirwo ma polytechnic na ma college matiakirwo kũu thetera-inĩ thĩiniĩ nigetha mwana ũyũ wa mũthĩni athoma kinya class 8 ndagakĩre hau aingĩre macani-inĩ gĩkabũ mũno mwathani arogocwo mũkebe wa kahũa mũno nĩweka itie wanyita maxi cigana 215 kahũa-inĩ mũno na hĩndĩ ĩyo ũkoigaga mũtetera ũyũ nĩ mwega akĩire andũ nginya thukuru ndarĩkĩtie bwana asifiwe tiga nĩ ngũgeria gwĩka research kana nĩ kũrĩ secondary yakĩtwo thetera-inĩ icio ona macamba-inĩ ma kahũa marĩa makĩrĩ hakuhĩ ndona mũndũ andĩka harĩa praise and worship ona kĩrico macani-inĩ no primary gwĩciria ndi ndoka na kũu kĩrico no nĩ gũka gũtuĩria haleluya nĩ gwĩka research nĩgetha thomithia andũ a Ngai ndimere kombo ũyũ tuohirwo tene tukoragwo twĩ ngombo njohore twĩ ngombo no tũrĩ ohore na rĩu tũrathiĩ na mbere ona kuongererwo ikundo Bwana asifiwe sana niĩ ndirĩ ndona kũndũ atĩ ĩno nĩ primary ya thetera nĩguo twametaga na secondary ĩno yao na university yao tondũ kũu nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na ma university gũkĩrĩ na mĩgũnda mĩnene nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na ma polytechnic gũkĩrĩ na mĩgũnda mĩnene kuonekaga tu kamũgũnda kanini ka primary nyũkwa hatĩrĩrio thoguo hatĩrĩrio mwana wake hatĩrĩrio kaguka gaku kahatĩrĩrio tĩmakaga academy cia ciana ciao warĩ ũkombo wĩ ruo rũnene mwathani arogocwo mũno Ngai arotũteithia mũno na Ngai arotũiguĩrĩra tha na arĩa marutaga wĩra mabũrũri ma nanja o mothe Ngai arathime wĩra wa moko manyu na mũtikaga gĩa kũinũkia na mũtigathiĩ kũrĩa maica mabũrũri macio tondũ Mũisiraeli arakaririe Ngai atukana na agirigaci na andũ arĩa angĩ mwathani arogocwo mwĩtĩkĩre ndũkarĩage ciothe tawe Njeri wa Gakũbia ingĩona ũkĩrĩa ciothe ingĩkũhũra iboko mwĩna Josephine Wanjoya na Esther Karanja inyuothe na Amerika Gĩtaũ Ngai amũrathime mũno na indo cianyu inyite moko tondũ nĩ indo cia ruo nĩ indo cia thĩna nĩ indo cia kũgiginyana atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ njomo nĩ andũ arĩa magwetereire na gũkũ werũ-inĩ no we nĩ umagarire rĩu tũikaraga twathamĩtie kanua na ndakwĩra atĩrĩrĩ ona niĩ ndĩho Josephine Wanjoya nĩ njetereire gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 rĩu Timothy nĩ njetereire gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ta ngoragwo ho ngamenya ũrĩhagwo mbeca cigana Bwana asifiwe sana na tũrĩ ũrutani-inĩ na mũtikaigue thĩna na mũtikaigue ruo tarĩu mĩrĩgĩtagia ngĩcererwo nĩ gũtũma gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 hakuhĩ ndĩmũhũrĩre thimũ mĩrĩ harĩ atĩa Bwana asifiwe sana you see tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũtungatĩri wake mwathani arogocwo Ngai arorathima wĩra wa moko manyu na indo cianyu itigatuĩke cia kũhurunjĩrwo atĩ igũtuĩke ikũhurunjwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao na inyuĩ mwĩbange to nginya mwĩhoke sisters cianyu na to nginya mwĩhoke brothers cianyu na amamu wanyu kwĩna mbara nditũ mũno iria ndeheirwo kũrĩa kanitha-inĩ rĩu he mũirĩtu ũrokire aroria nyina mam
ndirarĩagĩra kĩoro na ndĩrathikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai ndĩ mbabu, na nĩwe ndĩratũmagĩra mbeca ciakwa ndĩ mabũrũri-inĩ macio ma Arabu, na ndũrĩ kĩndũ ũnjigĩire. Ngai akũrathime. Mwana ũcio eranina atĩ niwe ndehokire, mamu ndũrĩ ona ciringi 10 ũnjigĩire, ona ciringi 1,000. Githĩ ndiakũneaga ngakwĩra ici nĩ ciaku, ici njigĩra bengi. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime. Nĩ ndathiĩ, no nĩ wega tondũ agĩthiĩ akĩambire gũka kanitha-inĩ na tũgĩkĩhoya, na ngĩona ruo rũritũ rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa mwana ũcio, na nĩ nyina ndarĩ ũndũ angĩka. Mwathani arogocwo. Nĩwonaga gũkũ tũrahe ũhoro waku nĩ James Gacetha kwa mananathi, kũrĩ hĩndĩ andũ marĩkithagio ngui na gũgakirwo. Yukani. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩndona atĩ haha Kenya Canas nĩmakĩte secondary yetagwo secondary na primary. Ĩyo nĩwona ndĩrĩkĩtie research. Kũu nĩ kwega, riboti ĩyo nĩyanginyĩra haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩromũiyũrĩrĩra. Na wĩra ũrĩa mũraruta nĩ wĩra mũritũ, Ngai witũ amũteithie na amũririkane. No tũtikariganagĩrwo nĩ kũririkania Jehova maũndũ marĩa matũkorete. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Tiganĩirie
minoga. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hiyo sana. Ngai witũ mũrathime, nĩ ndatũmĩrwo ka video haha na nĩ ka ngenia mũno tondũ nĩ ndagĩkona. Nĩ mũtumia my friend ũgwĩtwo Josephine. Okorwo ndirahĩtia Josephine Mareri. Ngai akũrathime mũno mũno ũrĩ bũrũri wa USA. Kana tiwe tandũmĩra rĩngĩ na ũnjĩre kana nĩwe ndigakorwo ngũcĩthĩte ũrĩa gũtarĩ. Na Ngai agĩkũrathime mũno Josephine Mareri nĩ tondũ wa ka video kau andũmĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, Bishop Kayo tangĩtĩkĩra tũtige gũthiĩ na mbere na Daniel ũmũthĩ tũthome macakaya. Andũ aya akwa ndiũĩ kana nĩ mekũrakara tondũ no mũndũ ũmwe, no request ya mũndũ ũmwe, tondũ anjĩra na kũu kĩenda kũngĩ gũtigarĩte rĩ nĩ kũritũ. Mwathani arogocwo mũno. Inyuĩ mũkuga atĩ ndungata cia baba ta nĩ njokio YouTube-inĩ. Nĩyo kusema Ngai witũ arotũteithia. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtũrie tha-inĩ ciake. Na mabuku maya mothe nĩ tũgũthoma nĩ maitũ, no ĩno yuma ndũmĩrĩri ya Ngai ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ndũmĩrĩri yuma na ũritũ mũnene mũno, na ndũmĩrĩri yuma na thĩna mũingĩ mũno. No rĩrĩa Ngai ahotithia kũmĩaria na nĩ mwamĩigua na nĩ mwamĩnyita, nĩ njũĩ nĩ mũmĩamũkĩrĩte. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ ogĩ mũno mataũkwo nĩ maũndũ na njĩra nditũ mũno. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Na reke tũkinyie hau tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Ngũhope nĩ wataũkwo ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wanyita ũndũ ũcio atĩ njũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Ĩni ũrĩtwo nĩ ng'aragu no wĩra no ũreka atĩa? Mwĩrĩ waku ũrakana mwaki tondũ wa mbere wĩ mũrakaru, wĩ mũthinĩkanie, ũhana ta kabindu kau ndatũmĩrwo haha, nĩ ũrekwo maũndũ methoni, nĩ ũrekwo maũndũ me magigi, ũguo hana na umenye na gũkũ njomo cia werũ-inĩ nĩ igwetereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ yuma ndũmĩrĩri ya Ngai na ndiuma nene ke tũtige kũmĩnenehia, ndikae gũtuĩka mũndũ wa kuongerera cumbĩ rũciũ ndikanage kũneo ĩngĩ. Tũingĩre thĩinĩ wa Danieli onokorwo tũgũthoma ndagĩka nyinyi 9 na Danieli ndĩrĩ kũraihu na Jeremia, ũguo ndũgathiĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 23. Reke njoe karamu na ndiramenya kũrĩa reverend twaigire bairo yakwa. Nĩ mũndũ eritũ nĩ wonire kũrĩa mamu aigire bairo yakwa. O ndaciona ci haha ndurũwa-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩno no ta werũ-inĩ, na werũ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo rĩ, Ngai nĩ aroka gũtũhotanĩra. Bwana asifiwe. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 9 na namba cia harĩa 9 nĩ 10:44 na nĩ tũrathomete kamũra-inĩ ga 22 na 23. Tũratigĩtie kũingĩra kamũra-inĩ ga 24 nĩgetha tũigue ũrĩa itũũra rĩtuĩrĩirwo cia thĩ ciumia 70 ũguo, nĩgetha tũtaũkwo nĩ gĩtũmi kĩa ihoya rĩrĩ rĩa Danieli. Mwathani arogocwo. Na reke tondũ handũ ha gũcoka na thutha mũno twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 23 nĩgetha ũnyite harĩa tũratigĩire. Thĩinĩ wa Danieli 9 kamũra-inĩ ga 23 nĩ wega kũgwetaga maingĩ harĩa tũrathoma nĩ tondũ wa andũ arĩa rĩngĩ moka macereirwo. O hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana rĩ, nĩguo watho o hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana rĩ, nĩguo watho ũtuirwo. Niĩ na niĩ ndatũmwo njũke harĩwe ngũhe ũhoro waguo wĩ mũndũ mwendeku makĩria. Hau nĩ waririkana nĩ tũrathomete. Rĩu rĩ, ta gĩcũranie ũhoro ũyũ ngũkwĩra na wĩrute gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Ũcio nũ ũrarĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na nũwe wakinyĩria Danieli ndũmĩrĩri amwĩra o rĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana, rĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya, noguo watho ũtuirwo na kwahĩtũkio. We wĩ mũndũ mwendeku na wĩ mũndũ mũtĩĩkanu matu-inĩ, ta njĩra mũndũ wĩ gũkũ mũhuro wa riũa ũtĩĩkĩte matu-inĩ. Githĩ ndona nĩ ngwatanĩro njega yake na Ngai? Mũtikĩrekei tũkorwo na ngwatanĩro njega na Ngai nĩgetha ona ithuĩ tũkonfamwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tũkonfamwo gĩtĩ-inĩ kĩa matu-inĩ, atĩ o hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũtungata rĩ, igũrũ nĩ rĩkonfamire ithuĩ tũrĩ andũ ega, tũrĩ andũ endeku, tũrĩ andũ a gũtĩĩka. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rĩu rĩ, akerwo atĩrĩrĩ nĩ mũraika ũyũ, ta gĩcũranie ũhoro ũyũ ngũkwĩra na wĩrute gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Ta reke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24. Atĩrĩrĩ, itũũra rĩanyu nĩ rĩtuĩrĩirwo ituĩro rĩa ciumia 70. O itũũra rĩu rĩamũre rĩo rĩene rĩ hamwe na andũ anyu o nao, nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari na rĩa gũtigana na mehia na rĩa kũhorohia waganu. Ningĩ nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio, namo maũndũ marĩa manoneka na cioneki mahingio, ona marĩa manarathwo nĩ anabii. Ningĩ ũrĩa mwamũre mũno aitĩrĩrio maguta. Nĩ waigua mũgambo wa Jibiraeli? Nĩ waigua raini ĩyo ya 24 rĩ, nĩ mũraika ũraria, na mũraika ũyũ ararĩria mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Danieli.
sorry nĩ ngũthomithanĩtie ũhoro wa Gideon mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa line ya 24 tareke tũcokere rĩngĩ na ambĩrĩirie kwaria karĩa kamũraithi ga 23 na karĩa kamũraithi ga 22 21 hau ũguo mũraika nĩ aria mũno na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. No haha rĩ nĩ ambĩrĩria rĩu kũmũtaũrĩra harĩa mbere amwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũconfirmĩtwo kũrĩa matu-inĩ na ũgakorwo wĩ mũndũ mwendeku na mũndũ mũtĩĩkanu mũno makĩria. Ngai witũ nĩ mũiguana na tũiguĩrĩre tha na tũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũũra. Tũmenye twĩ mahinda ma mũtino na mahinda ma ũgwati, mahinda mũmena Kristo arahũkĩte na ũru mũingĩ mũno, na kwĩ hĩndĩ ndarĩtie ngoiga atĩrĩrĩ na ngwĩciria ingĩ nyuha no maririkane, ũmenyerere mũno mũmena Kristo ndagakorwo akomaga gĩthũri-inĩ gĩaku. Andũ makĩrigwo ũyũ mũtungatĩri aroiga atĩa, ona kanitha-inĩ na ngĩhunjia ũhoro ũcio mũno, tondũ ngĩmera amena Kristo arĩa mekwarahũka megũkorwo marĩ a ithũri-inĩ citũ. Ai, ona mũndũ makĩnjĩra nanga we maũndũ mangĩ marĩa waragia tũtiĩ kana no kũhotekeke. Kũngĩhota atĩa? Tondũ andũ no menya marona kĩ? Marona amena Kristo aya Muhamedi angĩũka atĩ atuĩke atĩ gũkoma gĩthũri-inĩ gĩakwa. Ndũramenya mũthuri guo no agarũrũke atuĩke mũmena Kristo. Ngĩmera mũtumia waku no agarũrũke atuĩke mũmena Kristo. Mwana waku wa kahĩĩ na wa kairĩtu no magarũrũke matuĩke amena Kristo. Maingĩre ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ũmũthĩ ũyũ nĩguo gũtariĩ na nĩguo kũhana. He mũtumia ũmwe tũtũngania nake kũrĩa Njetha-inĩ. Nĩ mũthĩ kana nĩ ira. Ndĩraririkana we o kiumia-inĩ gĩkĩ. Aranjĩra maũndũ marĩa warĩtie nĩ nyonete makĩhinga ũguo maitho-inĩ makwa. He hĩndĩ ona nĩwe ũndirikanie kwĩ hĩndĩ mweri cigana ũna mwaka mũna waririe ũkiuga mũmena Kristo tũmenyerere mũno ndagakorwo arakoma gĩthũri-inĩ gĩaku nĩ gũthagathagwo arathagathagwo. Tũmenyere mũno mũmena Kristo ndagakorwo nĩwe mwakĩire nyũmba kĩwanja-inĩ gĩaku tondũ nĩ mũrũguo kana mwarĩguo. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa marakarire na ngĩigua nĩ ngũra kanitha tondũ ũraratha maũndũ mega na ndoragia maũndũ ma gũthaitha andũ. Ndingĩgũthaitha tondũ rĩrĩ ingĩgũthaitha gũtuĩke nĩ ndagarũra ũrĩa ndũmĩrĩri neanĩtwo nĩ Ngai rĩ, no ũgũthira na niĩ ndĩrenda kũrĩaga taithi ya Josephine Wanjoya na Jane Macharia. Hallelujah, amen. Na nĩ mũndũ witũ ndĩrakĩenda nĩgetha ndutange andũ ũhoro wa Ngai. Ndakeninwo nĩ mwene hinya nĩ kwaga gwathĩka rĩ ta mũnabii mũndũ wa Ngai rĩ na kwaga kũigua uge wa Ngai rĩ, si ni heri niongee vile iko hata kama ni chungu. Ngai witũ arogocwo mũno. Kana tiguo George Mariga? Ũguo nĩguo kũrĩ. Anjĩra nĩ sori mũno na ũnjohere tondũ ndarĩ ũmwe wa arĩa makararirie na ngiuga na nyama hawa cira ni mũndũ witũ. Ngai witũ nĩ wĩhokeku. Amen. Kimuri atĩ woiga atĩa ithe wa Kamene? Ĩhĩ ũguo ndoiga nĩguo ndarĩkia na mwarĩguo rĩ nĩ kuonana nawe. He Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No niĩ Ngai anjarĩithie na kwaria ũhoro wa mũmena Kristo na ngiuga nĩ ekwarahũka na hinya mũingĩ mũno na egũkorwo agĩkoma gĩthũri-inĩ gitũ. Ũmenyerere mũno ndũmĩrĩri yarĩ ũmenyerere mũno mũmena Kristo ndagakorwo egũkorwo mũgĩkoma gĩtanda-inĩ kĩmwe nake. Ũmenyerere mũno mũmena Kristo ndagakorwo mũgũkorwo mwakĩte nja ĩmwe nake. Mũmenyerere mũno ndũgakorwo ũrathomithia mũmena Kristo. Ndinoiga ciana itigathomithie, ciana nĩ ithomithio biũ na ihoerwo mũno, no nĩ iragarũrũka
cikaingira ihiko-inĩ cia rume kwa rume, cikaingira ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aithe witũ. Na ũhoro ũcio ũngĩwaria na ũritũ mũno, na ndatua kũweherera ngakora nĩ ndĩwaririe ũhoro wa mũmena Kristo. Na arĩa tũkoretwo nao njatha-inĩ na Kawangware nĩ mekũririkana ũhoro ũcio. Ndatua kũweherera ngakoraga noguo ndĩraria. Karigo ka mũmena Kristo ũyũ kagĩũkire atĩa? Ngai akĩnjĩra nĩyo ndũmĩrĩri, anĩrĩra na wĩre andũ othe. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ maraconfirm, nĩ nyonete ũhoi wa mĩhianano ũkĩingĩra gwakwa mũciĩ. Nĩ nyonete harĩ ũngĩ ũrandeheire riboti ya mwanake wake akĩnjĩra, na mami nĩ ngwenda kũmenya kana wĩ mũgima. Na nĩ mwanake arera nyina. Nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Githĩ ti kũnyitwo tũkũnyitwo nĩ kĩrumi ta kĩrĩa gĩ thĩinĩ gĩkĩ Danieli arageria gũthaitĩra andũ matikanyitwo, nĩkĩo kĩa Deuteronomy 28. Na nĩ kĩho reference-inĩ ibuku rĩa Danieli rĩrĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7:6. Mwathani arogocwo. Mwana ũcio nĩ kũrumwo kana nĩ kũrathimwo? Agĩthiĩ kũria nyina kana nĩ wekĩte atĩ. Nĩ warĩte ngima ya mũtu wa gĩthĩi. Mwathani arogocwo. Inyuĩ nĩ mwarĩa ngima ya mũtu wa gĩthĩi? Niĩ nani ona mũthĩ no yo ndĩaga. Nĩ ndugagĩrwo nĩ Reverend Rachel. Nĩ tũthĩithagia tũbebe. Nĩkĩo rĩngĩ wonaga ndĩna hinya ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩa ithe witũ. Rĩu rĩ, mũraika wa Ngai nĩ arĩria biũ cararũkũ na nĩ arĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Na mwĩra atĩrĩrĩ, itũũra rĩanyu nĩ rĩtuĩrĩirwo ituĩro rĩa ciumia 70. Ũguo itũũra nĩ rĩohwo. Ngona harĩ ndĩramwĩra tũtigũcoka reference-inĩ anga nĩ tũkũrora thĩinĩ wa Jeremia nĩgetha ndĩmwĩre nĩ ha, no nĩ tũkarora rũciũ. Ngai witũ arotũteithia mũno nĩgetha ũnyite, tondũ wendi wakwa nĩ tũnyite na tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Atĩ nĩ rĩtuĩrĩirwo ciumia 70, o itũũra rĩu rĩamũre rĩo rĩene rĩ hamwe na andũ anyu onao, nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari. Ũguo itũũra rĩohwo nĩkĩ? Nĩgetha ũmaramari ũthire ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũũra. Ngai tondũ tũteithia mũno nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari na rĩa gũtigana na kĩ? Na mehia. Bwana asifiwe sana. Na rĩa kũhorohia kĩ? Waganu. Nĩ ũraigua? Ningĩ nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio. Bwana asifiwe sana. Ũrehwo thĩinĩ wa itũũra rĩu no ũtũũre ũrũmĩtio thingu ũcio, tondũ andũ nĩ mona Ngai ndarĩ itherũ. Nĩgetha Ngai aninane akoragwo atũmanĩte. Nĩgetha Ngai arekererie mwaki na ũbiriti akoragwo orĩtie nĩ harĩ ũmwe. Nĩgetha Nuhu mbura erekererio gũkoragwo kũhunjĩtio na mũkerwo mwĩrirei. Mbura nĩ ĩroira ai mũthee ati wazee wa siku hizi ati mvua itanyesha mpaka itatufunika hata hizi manyumba, ona mĩtĩ. Ai wazee wa siku hizi aya kanitha magatuonia ũhoro. Ũguo noguo maragia, no mũthiro wĩ njĩra, ariũ na ithe witũ. Ngai ndegwĩtĩkĩra kũnyũrũrio rĩngĩ. Ngai ndegwĩtĩkĩra kũhambatĩrio rĩngĩ. Ngai ndegwĩtĩkĩra kũirwo rĩngĩ. Ngai nĩ mũnogu, nĩ mĩhianano ĩno twambararagia bũrũri-inĩ. Tareke njokere hau. Ũcio nĩ mũraika Jibilaeli, nĩ ciugo ciroima kanua-inĩ ka mũraika akĩarĩria mũrũ wa ithe witũ Danieli. Bwana asifiwe sana.
na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũguo itũra rĩrĩ rĩohwo mĩaka 70, rĩohwo ciumia 70, rĩohwo mahinda 70, nĩgetha ũmaramari ũthire. Ũguo andũ aya maraherithĩka othe nĩ tondũ nĩgetha andũ matigane na mehia. No ririkane he hĩndĩ twagĩire na ihoya niĩ nawe, ngĩkwĩra tũhoe Ngai mũno etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ngĩkũririkania ngĩkwĩra na tũkĩhoya hamwe mũno, Ngai tũtirĩ ho magongona-inĩ marĩa mararutwo, ona makorwo mararutwo nĩ brothers citũ na sisters citũ, ithuĩ tũtirĩ ho. Ũguo angĩkorwo Ngai nĩegũka kũninana na nĩegũka kũharagania, nĩ ũkũigua mwarĩ wa nyũkwa akiuga mbu, nĩ ũkũigua mũrũ wa nyũkwa akiuga mbu, nĩ ũkũigua mũthuri waku akiuga mbu kana mũtumia waku akiuga mbu, nĩ tondũ wohoi wa mĩhianano, tondũ nĩ ũrakarĩtie Ngai. Ngĩkwĩra reke itũhoe twĩtigithũkanie, na ngũcio nĩ mũkũririkana na ũhoro ũcio wothe ũkĩrĩ YouTube-inĩ. Tondũ wa maramari, tondũ wa mehia na tondũ wa kũhorohia mawaganu, nĩgetha ũthingu ũyũ ũtagathira ũrekererio ũtũre, tondũ ũthingu wa Ngai no nginya wonekane thĩinĩ wa thĩ, kana itonga nĩ ikwenda, kana thamaki nĩ mekwenda kana matikwenda, kana andũ arĩa meigweta akaburu arĩa mehinya na anyabara arĩa mehinya nĩ mekwenda kana matikwenda. Ũthingu wa Ngai no nginya wonekane thĩ, na mĩhianano no nginya ng'auranio mũhuro wa riũa. Saitani akĩendaga na atekwenda, mwene hinya nĩ ekwĩrutĩra wĩra, ithuĩ tũtingĩhota, nĩ arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Ithuĩ nĩ kũhuha tũkũhuha coro, wa kũigua igue, wa kũgarũrũka agarũrũke, wa kũnyarara athiĩ na mbere na kũnyarara, wa kũmena athiĩ na mbere na kũmena, wa gwathĩka athiĩ na mbere na gwathĩka. Mbũthũ na inya na mbũgũ cigĩtwo rungu-inĩ ruorĩre rwaku, tondũ mũrũguo nĩ agarũrũkire agĩtuĩka mũmena Kristo, mũthuriguo nĩ agarũrũkire agĩtuĩka mũmena Kristo, mũtumia waku nĩ agarũrũkire agĩtuĩka mũmena Kristo, na matiĩthiĩ haraihu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩkĩo kĩgongona kĩambĩte gũtahwo, nĩgetha maitho ma Ngai matikone, anabii matikone ũgwati ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ ũmaramari ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũranyitanĩrwo naguo nĩ kĩgongona, mehia marĩa marĩ kuo nĩ maranyitanĩrwo namo nĩ kĩgongona, waganu ũrĩa ũrĩ kuo ona ũrahoroherio kĩgongona-inĩ kĩracoka gĩkaingĩra waganu-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Atĩ namo maũndũ marĩa moneka, manoneka na cioneki mahingio, ona marĩa manarathwo nĩ anabii, nĩ mekũhingio, ona maya manarathwo nĩ anabii. Atĩ ningĩ ũrĩa mwamũre mũno aitĩrĩrio maguta. Na tarĩkĩ ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, Ngai nĩ ahithĩte andũ ake na nĩ ekũmahitha. Na njama irĩ bangagwo cia gũkĩrĩra kanitha Ngai akang'aũrania, na kanitha nĩ ũtige gũthaka naguo, mũndũ agagariri hau hau. No nĩ hĩndĩ ya COVID gũkĩtuĩka atĩ kanitha iraga kũhingwo nĩ ũndũ wa pastors sadaka. Riri wa Ngai no ihinda no rĩgũkinya, andũ nĩ matigane na kanitha, andũ nĩ matigane na wĩra ũyũ tondũ wĩna mwene, na ndũkũragia njĩra, tondũ nĩ mũrango ũhingũre wĩke ũrĩa ũkwenda, wenda kũwathĩkĩra wathĩkĩre, wenda gũtigana naguo tiga kũũhũra. Bwana asifiwe sana. Na korwo nĩ andũ amwe moragio, nĩ athĩni mangĩthirĩte. No thĩni ya Ngai makarĩtie ndimũ ya ciringi 3, ona tiga ĩrongereire ĩrakinya ciringi 5, ndimũ itirarĩ goro. Akahiũka ũguo agathiĩ akoya gĩcati, agakĩoya na igana agoka kwendia merĩ gũkũ,
agithigwa kanywa tumaĩ tuhiũ ukonaga andũ a Ngai no gũthakara marathakara na nĩo metereirwo mathire na matirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mũraika Jibilaeli rĩu nĩambĩrĩria gũtaũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli kĩoneki gĩkĩ na kĩroto gĩkĩ, na nĩamũconfirmĩire na amwĩra atĩ we wĩ mũndũ mũtĩĩkanu, wĩ mũndũ mwendeku makĩria kũrĩa matu-inĩ. Danieli reke ngũiyĩre thiri, kũrĩa matu-inĩ wĩ mũndũ mwendeku makĩria, ta njĩra mũndũ wendetwo nĩ igũrũ rĩothe, mũndũ ũtĩĩtwo. Nĩ njĩra tu ya kwĩnyihia tu, kwĩnengera na moko-inĩ ma Ngai, kwĩhotha mwĩrĩ wake, tondũ ithuĩ tugaga ngoro nĩ njega no mĩrĩ ikare ũtharia-inĩ na ũmaraya-inĩ. Bwana asifiwe. Na gũkũ tũtirĩrutaga wĩra ũcio atĩ ngoro nĩ njega, tũrutaga wĩra nginya mwĩrĩ ũyũ nĩ ũhonoketio nĩ Mwathani, ndũrerirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Bwana asifiwe sana. Atĩ ningĩ nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio, nĩgetha ũthingu ũyũ ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio, he kĩndũ gĩgũthengio. Nĩkĩ gĩgũthengio? Nĩ mĩhianano ĩgũthengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩhianano ĩgũthengio, na ĩgĩthengio ndũkoige hui. Ũguo noguo Nuhu maragia, ũguo noguo Sodom na Gomora gwatariĩ, no andũ matiaiguire na matiataũkirwo. Ũmũthĩ rĩu maũndũ marĩa mekuo nĩ fashion na ngumo na igweta na ndũĩ ciothe, nginya kanitha wa Ngai ũgatahwo ũkaingĩrio roho-inĩ wa kwenda kũgĩa ngumo na igweta, atungatĩri magatahwo makaingĩrio roho-inĩ wa kwenda kũgĩa ngumo na igweta na gwetha bĩba kũrĩ andũ. Handũ ha gwetha bĩba kiugo-inĩ kĩa Ngai magetha bĩba kũrĩ andũ, atĩ nĩgetha kũgiuma mbara ũrũĩrĩrwo nĩ andũ. Nĩ yume kwage njage kũrũĩrĩrwo nĩ kanitha wa Theophilus, ndĩrũgamie na magũrũ makwa. By the way, ona tiyo mambĩtie nĩ ndambĩtie. We hatuwezi tukasumbuana na wewe. Kĩoneki gĩtiarĩ gĩaku, kĩarĩ gĩakwa. Ũguo tiga gwĩtigĩra andũ. Ngai ũyũ ũkũnengerete kĩoneki, na Ngai ũyũ ũkũnengerete ngoro ĩno ya Sophia Wambui na Esther Karanja, nĩwe ũbatiĩ gwĩtigĩra na ũmenyerere ngoro ĩno, ũtigĩrĩre ngoro ĩno nĩyo imĩra ĩkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ũtungata ũhana na nĩguo tariĩ. Na reke ndĩmwĩre, niĩ na andũ akwa nĩ moĩ ndimainamagĩrĩra, to nyinamagĩrĩra Ngai mũtũũra muoyo, na ndiendaga kwendwo nĩ andũ. Ona harĩ mũthuri ũnjĩrire ũmũthĩ mũno, mũthuri very prominent handũ Tuma, anjĩra na ndirĩ ndakuona na mũndũ, ingĩkuona nguonaga na mũtumia waku, na maingĩ ndakuona na mũtumia waku nguonaga wĩ wiki, ko tarĩ mũrata. Ama nĩ ndĩ mũrata Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mũthuri Tuma nake ũngĩona mũikarĩte na ũyũ mathaa 4 5 mwĩndũgũ, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩho we ũrabatara Ngai, niĩ ndĩrabatara Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai kĩrabatara Ngai. Igũrũ rĩkĩarĩrĩrie wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen. Nĩ ngatho nĩ tondũ andũ arĩa othe matũmĩte sadaka ciao, arĩa othe matũmĩte icunjĩ ciao cia 10, arĩa othe matũmĩte thanksgiving, namba-inĩ yakwa, namba-inĩ ya Reverend Lecho, paybill namba-inĩ nĩ heanagwo hau paybill namba
na nĩ wega nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mahũthagĩra paybill number nĩ rehagĩrĩtwo Theophilus Church na magagĩkena mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tuonane rũcinĩ thaa 10 tukinyie thinasara. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Bye bye. Ngai amũrathime. Eno nĩ Theophilus TV.